Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV goko tugikiuga nikuo kwa njata ya rurire orengiri anjitikeria ngutware ngina gwe Samido ru Samido ri thutha wa ndeto cia muhugo ikorwo cigikiuga ati Samido ni agikoretwo akidampitwo ni Eddie Nderitu thutha wa gwituika ati Eddie Nderitu ni agikorwo agithamira bururi wa USA riu ri mundu ugutwo Samido ni arakionanirie ndanakenio ni ndeto eno na aragikorwo akirakarite muno na aragithie na mbere na aragicokeria aria maragikiuga ati ni agitige kana ni akidampetwo arakimeriria atiriri si mnapenda kufuata maisha ya mtu na vitu hamjui unaongelea mtu mwenye utakufa kama hujafika half of his achievement mtaibika tu siku moja. Ucio ni mundu ugutwo Samido thutha wa gwituika ati andu maragikiuga ati ni akidampetwo ni Eddie Nderitu na riu ri agikiugite atiriri ati ni akirakaritio muno ni andu aria magithiete na mbere gwikorwo makimwaririra muno na magagikiuga ati ni maragicugurika na maisha make muno haria magikiugite ati ni akidampetwo agakiuga atiriri ati andu aya magikoragwo makimwaririra muno ri ona magakua na matigakorwo ona makinyete nuthu ya haria Samido akiri koguo agakimera atiriri ati maka muno muthenya umwe iria ni ta njira ya gwikiuga atiriri ati ye na mundu ugutwo Eddie Nderitu ri kota gwituika ati hakiri na muthenya umwe magagikorwo magicokanu kana kota gwituika atiriri ona thaa ici mundu ugutwo Samido makiri na Karen Nyamu ri kota gwituika ati ndugu yake na Eddie Nderitu ri irio njega kuona ati mundu ugutwo Eddie Nderitu akiri na ciana cia Samido koguo ri Samido agakira ma haters ake ati muthenya umwe ri magagikorwo aguconoka muno riria wendo wake na Eddie Nderitu ugagikorwo ugicokereirie ona kuri oguo ri mashabiki ni makionanetie ati matigikenetio ni Samido ona hanini kuona ati hakiri na shabiki umwe agithieta na mbere na agagikiuria mundu ugutwo Karen Nyamu ati agikorwo agikingata Samido kuma nyumba yake mundu ugutwo Paris Nkirote agithaithiete Karen Nyamu agakimwira atiriri ati ufukuze Samido kwako sababu ni bwana wa wenyewe arudi kwa bibi wake na watoto nake Karen Nyamu otaithero agikorwo akimucokeria atiriri huko hakuna mtu koguo ri mundu ugutwo Paris Nkirote agukigeragia gwikorwo akira Karen Nyamu agikorwo akingata Samido kaimana kumana na gwake agikorwo agicoka kwi mutumia wake na ciana nake Karen Nyamu akimucokeria na ithero akimwira atiriri ati huko hakuna mtu koguo nego ikiuga atiriri ati gwa Karen Nyamu gwa kahinda gaka gutikiri onao rukiuria kinene kiria gigikoretwo gikiyumiritie ni giki kota gwituika ati Samido agikoragwo agikara gwa Karen Nyamu gina kahinda kangiri guko ni kwa Kikuyu Star TV.